Miaraho ya umuthi mugathe Uhuru Kenyatta ni acokire guku bururi-ini thutha wa icera riake ria thiku 4 bururi-ini wa Ethiopia kigomano-ini kia Africa Peer Review Mechanism. Kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta mutongoria wa bururi amukirirwo ni atongoria a gikiro kia iguru thirikari-ini matongoretio ni munini wake William Ruto, na thutha ucio atugwo ni mbiraru cia bururi na mathaga macio ma kibiraru. Hede ya icera riake bururi-ini wa Ethiopia, President ni aragathiriirie makinya maria matacukitio guthingatithia uigiririku na mwathanire mwega gitaru-ini giki kwa ihinda ria miaka 2 mihituku iria arari muikariri giti wa gikundi kia APRM. Oho mutongoria wa bururi ni oritie aigithia na onjoria manyitanire na mabururi ma Afrika guthundura njira cia kiriu cia guthondeka hinya wa kuhuthika uria uteguthukia maria maturigiceirie gucocera uthii wa na mbere. Gikaro kiu ni kiraririirie ciegie ugitiri bururi-ini wa South Sudan na Somalia. Ihinda-ini riu mutongoria wa bururi ni eranire wirutiri wa thirikari yake gukinyaniria utambia wa thitima ituri-ini ciothe cia bururi kugerera tabarira ya Last Mile, kuria oigite nginyagia riu gicunji kia 60% kia Akenya nigikinyirwo ni thitima kugerekanitio na gicunji kia 28% aria no mari na thitima miaka-ini mihituku. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.